Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni muno makiria hwaini wa umuthi na nigetha tukorwo tukimurika maundu matiganite na tugukorwo turi na ndereti na turakorwo tukimurika maundu megie ukui barabara-ini na mitino ire koretwo ikionekana barabara-ini tari muthenya wa umuthi andu athatu ni makorirwo magikua barabara ya mwena uyu wa gwitwo Narok guthie Mai Mahiu tukorwo tukigeria gwetha kihonia na uria twina ke thiini wa studio muthenya wa umuthi etagwo David Kiarie na uria ni muikarigite wa kiama kia Road Safety Association of Kenya na makoragwo magikigeria gukorwo makihurana na ikuũ iria ciko ikionekana barabara-ini tutagwo Maina Kiumo nake mutauri witu kana mwathiri witu na njira ciiko etagwo Muthoni Wagaki ngoro kunyisa ugeni muno makiria ndenge muno barabara ni itwikite cia kuinukia andu muno na oro muthenya uraigwa mundu akinya muci ukona kiu ni kiama na noguo ni kiama na ngatho kwi Ngai no curi nyingi andu makoretwo makiuria niki magirwo gukorwo magika tutanakinya hau no wega kigeithia mwiroreri ni wega mwiroreri hamaritwo niguo waigua David Njoroge Kiarie ithuĩ tukoragwo tukigeria guteithĩrĩria kumenya mathĩna haria mari ma mitino tugerie guteithania nigetha tugerie kweheria mitino ino ikoretwo ibarabara-ini citu na tuni ukoretwo thiini wa ruhonge ruru kwa ihinda iraya ri niki urona gikoretwo gikiria kiria kingi thiini wa mabarabara reke tuge tene andu maturaga manegenaga makiuga barabara ti njega no riria barabara ciathondekwo niguo tuonaga ikuũ nyingi igikika na tuge ni tukoretwo tukigeria kunyitanira uguo na NTSA tondu already ni tuwi thina niki tondu thina ni matereva maitu ngari citiikaga mutino ni matereva mekaga mitino koguo ri nikio urona kwina mitaratara meru iroka yori andu maritwarithagia ngari barabara tondu ni tuwi wega ati kuma kiambiriria ati ginya cukuru iria ivundithagia andu gutwara ngari ni ciagũire ati mundu no one license anyhow na njira yoyothe mundu kuona license Kenya ndikoragwo ari undu munene ni kurehwo ginya mucii na ona macukuru macio matikoragwo na uigiririku wa kuigana na tukaiga nigetha tuhote kweheria mitino iria ivururi-ini witu wa Kenya kindu kia mbere ni kwamba kunyita hau ha matereva tumenye andu aria matwarithagia ngari ciri ni mathomithio uria kwagiriire ni moi mawatho uria magiriire tondu mitino yothe tuonete thiini wa bururi witu ya Kenya yothe ithuona tutimitaga mitino ni andu makosaga mitino iyo koguo kurigana nawe urona matereba nimo matakoretwo makirumira mitaratara iria yagirire koguo ni gutetia muratetia mathukuru maria makoretwo kana uratetia mathukuru maria makoretwo magithie kana niki reke tuge ona tutirateta tondu ni tukoretwo ni tunegenete ihinda inene muno na ihinda ni rikinyite muico na nikio ronie ni kuraimire curriculum riu njeru ya andu uria mari vundithagio tondu ona mwana wa standard 1 ungithie Githumo uria wi Githumo no uria wi Mombatha mathomithagio ndu umwe no mitwarire ya ngari Kenya o mundu enda kuhingura gacukuru akahingura matikoragwo na curriculum ati mundu agirwo guthomithio ki ni atia wagirwo gwika barabara na ngari wagirwo kumitwara na njira iriku wagirwo kurumirira mawatho ma barabara na njira iriku tondu mavururi mothe ni mari mawatho ma barabara na nituonete mitino miingi irekika ni tondu wa kwaga kurumirira mawatho maya ma barabara Thegio muno makiria na tukirora uhoro wigie report ya kuriwe kirekererio ni NTSA drona andu 1919 nio marikitie gukua gukinya umuthi tutegutara ari atatu makorirwo magikua muthenya wa umuthi togura kurungiuga barabara-ini ya Narok guthie Mai Mahiu na kuringana ningi na NTSA irakiuga andu aria makorwo magithie na maguru 443 nao ni marikitie gukorwo makuite mwaka uyu gukinya hatu kinyite andu 320 a boda boda andu 376 magatigwo na nguraro njuru muno makiria no matereba kana nginyo na ithuĩ atuhuthagira barabara tondu ndacũthĩria ngona nginya andu aria mathiaga na maguru 483 no ni mahutĩtio reke tuge andu aria othe mahuthagira barabara na ni tugaga mundu wothe urahuthira barabara ni tweheririe githomo kia barabara tene hindi itu tugithoma ni twavundithagio muri cukuru ati look left look right maundu maya mothe mariho no ni tweheririe curriculum yo thiini wa macukuru maitu uguo ni kuga atiriri ciana ni turenda na niho turakinyira ati kugie na subject
ya maundu makoni barabara ta iria ciarĩ kuo tene ati umuthi ona mundu wa tene angithie arugame barabara ni aririkanaga uria ritwo look right look left tukaiga atiriri na turageria kuga atiriri andu na ni turake understand ati andu ni magire na mathina maingi no wa kuhiriria barabara no nginya ni kuri mawatho maria marumagirwo ma barabara na uria turageria kuga ni atiri ungirora andu 400 ri acio ni aria makuite maringitwo magikira barabara no ungika ithabu ria andu 1000 ri koguo twi na andu 600 na warora ukona ati haha mweri-ini uyu turi ni tukoretwo twina thina mwingi muno tondu ni tuonaga ati o mwaka no nginya andu makue makiria ma 3,000 o mwaka na riu waigua riu ni twakinyia 1,000 ni tuiga ni tugerageretie no andu 1,000 ni andu aingi muno na andu ayo othe ungirora matikwite undu matangihota guteithika matigakue makwite ni undu ithuĩ tungĩikara tũrĩ a Kenya tungihota ku make sure ati andu aya matirakua na ni tugaga atiriri na tuheanaga mfano na mavururi mangi tukona atiri kwi mavururi manyitire makiuga mawatho ma barabara ureke ruto moe turi ithuothe na nikio tururia nginya thirikari igerie guteithiriria muno tondu ungitara hathara iria yukaga o mwaka andu 3,000 makuite uratara uhoro wa andu 1,000 aria magurarite na kugurara acio nere matakuite acio magurarite me mathibitari-ini aingi ao matihonaga na aria mahona ungithie thibitari turi o imwe ya spinal ungithie thibitari iyo ihurite andu aria maunekangite migongo tukoiga wega ati ni twambiririe maundu maya tumatware kahora tuge twambiririe na matereva tondu mitino no miingi ni ndacokera ringi ni kosagwo ni matereva muno tutari mitino ira yothe yikikite tigo urekikire thika wacuthiria driver arageria ku overtake ukaigua ni mahurana na rori tucokereria hau tugicoka twambe twikirie ro hanini na mwiroreri no akorwo ugithie na mbere na gukirorera mbica cia imwe ya mitino ire koretwo igithie na mbere na gukihanika o tugithiaga na mbere na ndirete tuko tugicokereria nigetha tukorwo tugikigeria gwetha kihonia kia mathina kana mitino ire koretwo ikionekana barabara-ini twambe twikirie oro hanini ni turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Bunyite ugeni oro ringi ni kireka ria kiri turathie na mbere na guteretanga iguru rigie uria tungihota gukorwo tukirigiriria mitino barabara-ini kana kunyihanyihia na itemi riria ungitema na itemi ririo nani njagirwo gukorwo ngigitema na niguo tugagitigirira ati mundu ni uma kuria aguthiaga na kinya kuria eguthiaga na thayo hatari gathina ona kamwe gakionekanite uria tunake thini wa studio ni David Kiarie na turathie na mbere kuhinya ndeto ni tondu ruhonge rwake makoretwo makinyitania na NTSA gukorwo makigeria uria manginyanyiria mitino ta ino na tukimureka uhoro wigie kuma hindi ya NTSA yakorirwe giuka kuria ndu makoretwo makiuga NTSA ona yoka ya ndigutire maundu munene koretwo igika nirona ta kuri na mugaruruku maingi makoretwo makihaneka kuma hindi ya NTSA yakorirwo igiuka reke tuge andu ni macoke history ni endage gathomwo wega tariu kia magitu kiari kimwe kiria kiarwagirira Kenya gukorwo na gikundi kiu kia NTSA twarora mavururi maria mangi uria mekite na reke tuge atiriri NTSA ndeikarite no mawira maria irutite ni manene tondu ungitara ona hindi ria micuki okire ri andu makuaga mwaka ucio andu makuite 4,000 na andu ni magirwo gucoka history-ini wone ati kuma NTSA yoka ni kuri maundu maingi muno marekeka na ni kuri maundu maingi muno megwikika taru ni ndakwira dereva Kenya ni gugucenjia tondu ni urona kwina curriculum ira umire njeru ya matereva na kitwambiririe curriculum yo tumihuti hanini nigetha tuithi tuingirite u tutigacoke muno igukorwo kirutithio wira na njire hana atia ne kwambiriria kuri thukuru cinge ciothe kana cia thirikari mweri uyu uroka ri ona ti matereva marathi guthomithio kuramba guthi guthomithio aria marithomithagia aria marithomithagia riu nio maramba gucoka cukuru nigetha mathomithio uria marithomithagia matereva nigetha mundu Kenya akiona license agakorwo ati ni wira arutira you earn ti kuonengerwo ro uguo na nduri uramenyeka wigiririku waku koguo ni ukuona
na nikio turoka riu na nyamu ici tureta driving license cia digital ni nacio ni iroka o mweri uyu ungi turoka nigetha driver akamenyekaga nigetha driver angika mutino haha ndagathie Mombatha atware ngari orage andu angi tondu ni tuonete kaundu kari koru muno ukaigua driver ni ekire mutino no tondu ndamenyekire agathi kundu kungi akandikwa kaneo ngari ni saku ingi tondu ni driver ukaigua ningi ni eka mutino nigetha tuote korwo tukirumirira o mundu uri akoragwo ikarite nigetha angikorwo driver ni tuona discipline yake na ni irona ni ari rikiathia karute wira ungi ongo ni migunda-ini ehere gukua andu na nikio curriculum ino iroka igayanitio maita matatu he PSV driver uri tworaga uri kuaga andu githomo giake ni tofauti driver tworaga rori ici nene githomo giake ni tofauti na mundu wikuaga we mwene tondu mitwarire ino yothe ikoragwo tofauti muno Kenya tutire twahota gutofauticana na riu ni hindi curriculum ino iroka nigetha andu manjiririe guthomithio na yaria aya manarutitha kana manaruta andu gutwarithia ngari marikia mathomo mekwambiriria aria mathomete kana mekwambiriria aria eru to ni no Kenya utari refresher ya driving atiriria waheirwo driving license kwi mundu riria ndengerirwo license ona ndari yathie refreshing kumenyeka maitho mahana atia no ukorwo watwaraga ngari wega muno no riu ri ngari ri ndungihota gutwara ni undu wa miaka uri thiete koguo no nginya o mundu acoke kindu twitaga refresher course andu othe mangicoka refresher course kwi refresh nigetha uheo driving license yeo ukonania vio ni uracokire na ni wamenya maundu tondu cukuru ni iteithagia muno cukuru ingithomithia mundu wega na nigetha unacio cukuru icio tugakorwo twina record yao cukuru ino ri ni wereka mitino muno andu aria irutite barabara-ini nigetha onayo no ikanjwo na yeherio o mundu akue mutharaba wake ti magathomithagia makoya mbia na magacoka magatiga wira ona andu makua andu menyaga mundu athomeire ku aca ni turenda o mundu akoragwo responsible kugu cukuru yamenya ati ni andu aria ndiravundithia umuthi mangithia andu 10 meke mitino ihinda-ini rimwe cukuru no yakwa ni kuhiko to no nginya gukimenyeke atiriri cukuru no mutiravundithia wega riu mundu ni agirwo korwo akimenyeka wathomitheirio ku na wona twanyita hau NTSA ithiete hau haingira ni mukuona mitino ni kwanjiria gwika atia guka ithirite nigetha riu andu macoke mambiririe kuvundithio we muthire we uthiaga na maguru ri wira waku nawe ni uriku wagirwo gwika atia riria urathii barabara iwe ukuitwo muthii tondu mukuagwo niria ngari yoraga andu ukaigwa makiuga ngari iko inenda vibaya igutwaragwo uru muno ukurigite kuga mbere yo niki andu matanakua na tugoka rege na toro no wakorwo kiuga muno thina muno koretwo ari matereba nigu wakorwo kiuga na kuringana ninge na uthuthuria uri koretwo kirekerio ni NTSA matereba 212 niyo marikitie gukwa kuma January gukinya ha tukinyite na igakioneka no namba nene agikorwo ni dereva o ngari ko kuga ngari ta 212 na tugoka muno ngine maunaga watho uyu na njira ihana tatia na muthi agikura na atia hindi dereva aragara mawatho ma barabara reke tuge muthi ngari ni amenyaga watho no wauno ni kuigwa ngari ni rathie thibiti tagireire ni ukuona ngari rathie kihitukaga iria ingi na njira iria tagireire ngari igiguka gutwika ni guthi gwika mutino andu ni makoragwo maiguite na makamenya ngari no ndiratwarwo wega na macokaga kwaria tondu mitino mingi yothe yekika aria matigwo niyo matigagwo magitwira driver ucio gutwaraga uru driver ucio guthiro na he andu ahitukire ngari amihituka uru ona ima hakuye kuringa mundu mundu ucio agigakinya hau hothe ri wewe muthino warie na uteithiririe ona no mwire driver ucio rugamia ngari iyo tume tutiguthi nawe mundu aragwathia kagura yake andu nao manginyitanira mari yothe mume ni mugukuo ni ngari ingi ucio nake ni kumenya ngari yo ni yake akwirwo kagure yaku tondu ndangihota kumirehe barabara amirehete barabara ni gethe kuye andu ni gethe one mbia no ndukarike mundu athi agakurage na ni wona mundu ucio piu piu kuria gutwarite ni gikuini na aga gukuraga wathie thibitari ndukarihirwo ni mundu thibitari koguo marihi maria magoka ma thibitari tondu makorwo mari iguru muno niwe watigirwo murigo ucio ni getha murigo ucio ndugokeri reke itwarie ithuothe na ithuothe twanyitanira tuteithanie tiga iguturora ate ithuĩ tukoragwo barabara tiga ikurora borithi reke ithuothe tunyitane na tunginyitana turi ithuothe mitino mingi no yehere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya
tugithi kurekereria he mawatho marikuo na marehetwo hindi ya micuki kana mokire na mutigaire micuki na mawatho macio mangi mamo matikoragwo makithinga twehoro igie speed governor horo igie micibi na rĩngĩ ũgakora nginya ngari ingĩitire na indo ta icio no hindi ya mũbũrũri rĩngĩ arũgamia ngari eraga nginya athii yothe maume makona tarĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio na gũthutũkanio nĩ tondũ ngari ĩyo ĩkinyĩte nĩ ĩrakuua andũ ĩtahingĩtie mawatho macio atĩa. Reke ngwĩre kwĩna ngari yoragire andũ 13 Naikuru na nĩ ya gũkuua andũ. Ngari ona ndĩarĩ yaruti ĩyo ona ndĩarĩ ya gũthiruti ĩyo no nĩ mona ithaa nĩ ihĩu na nĩ moya andũ na nĩ mamatwara. Mawatho maingĩ nĩ maune atĩ ngona ngari ya gũkuua andũ nĩ moĩ wega atĩ ngari yagĩrĩirwo gũthiĩ inspection mwaka rita rĩmwe ĩgathiĩ karorwo ĩkaheo sticker ya kuonania ngari ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkuua andũ. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ nginya ona ndagĩka mũthenya ũcio ũmwe matiendaga wa gũtuĩka nĩ gũtwara ngari yake gacekwo matihotaga. Arabu tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũkoroku tondũ mbeca nĩcio iratũrĩkĩria ogo nĩ thigari icio ci barabara rĩ na nĩkĩo rĩu kĩama gitũ nĩ gĩathitire thigari iria ciothe ciarĩ barabara ĩyo tũkiuga mavutwo na ti kũvutwo meherio wĩra-inĩ nĩ tondũ ngari ta ĩyo nĩ yarũgamĩtio maita mana na nĩ marona biũ ndĩrĩ na marũa ma gũthiĩ na nĩ mamĩtĩkĩrie kĩrĩ nĩgetha ĩkĩrĩ rĩ na ti mbeca cianeanirwo tũkaiga atĩrĩrĩ corruption nayo ĩgakosa maũndũ marĩkũ atĩ ngari ĩno ti njeke no nĩ irathiĩ barabara-inĩ citũ na mũndũ akamĩrekereria akoya ciringi 200 kana 100 andũ magacoka magathi magakua ĩyo ĩtagwo icio mbeca ciĩtagwo blood money. Yes ndagi mũno makia tũtigotagwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ mahinda no tũrĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ĩra mwĩroreri kiugo gĩaku kĩa mũthia. Niĩ ũrĩa ingĩkwĩra mwĩroreri atĩ rĩrĩa wathiĩ barabara waingĩra barabara citũ make sure nĩ warũmĩrĩra watho na ũngĩona mũndũ ũraina watho tiga kũigua hinya mũndũ ũcio mũreport tondũ waga kũmũreport egũthi kũraga andũ angĩ ona angĩkorwo tiwe nĩgetha tũgerie kweheria mĩtino ĩno. Ngatho cia mwanya na no tũgĩthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Thank you sana. Thank you mũno makĩria mũrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo twĩkinyia mũico ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ oro wothe thĩinĩ wa barabara twambĩrĩirie na matereba nawe wĩ ta mũthii kana ũrathiĩ na magũrũ kana nĩ bodaboda kana nĩ maithikiri ithuothe tũrĩ ahũthĩri a barabara ngwamba gũkinyio hau nyambe niĩ ngiumagare o hanini getha nake Gatonya wa Mbogua akorwo akĩoerera gĩthiĩ na mbere na nditimũrano tukorwo twĩkĩmenya ũteti ũragĩthiĩ na mbere na njĩra ihana atĩa rĩrĩ tũroete gũkorwo tũgĩcoka ndebe-inĩ rĩa kerĩ nĩ tondũ wa gĩturwa kĩa o president ndũgetĩkĩra kuma thĩinĩ wa Kameme TV njĩtagwo Maina Kiumo mwathĩri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Mũthoni wa Gaki. Thank you.